Ĩrĩ ta njĩra ya kwandandũra motungata ma sacco ĩno kũrĩ amemba ayo, sacco ĩno ya Unison nĩ ĩrongoreirie kũnyitanĩra na mabengi o ũndũ ũmwe na honge mwanya mwanya iria iheanaga motungata ma kĩmbeca. Akĩheana taito makĩria ma 14,000, George Maina ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno augĩte nĩ marĩkĩtie kũmba thothaitĩ ya waki wa nyũmba. Gũkĩrĩ ũguo Maina nĩ augĩte ĩno nĩ tabarĩra ya ikũmi kuma rĩrĩa mambĩrĩirie wendia ũyũ wa mĩgũnda ũrĩa maugĩte nĩ ũkũrĩte na njĩra nene. Ploti ici tũraciendetie 350,000 mweri-inĩ wa December, na by now ũmũthĩ rĩrĩa twaciheana nĩ irakinyia 700,000. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ tũrahota gũkũria ũtonga wa mũmemba ũcio. Nĩ twamera manyitane nĩguo rĩu mamenye ũrĩa makũhota gũkũria mũgũnda ũyũ magũra ploti ciao nĩguo wambĩrĩrie kũgĩa na kĩndũ twĩtaga value. Maina nĩ athingatĩte kuga atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũgacĩrithia itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia mũtongoria wa bũrũri. Kana tũkũhota kũ negotiate na other institutions iria ina mbeca na at rate nini kana interest nini, na nĩgetha mahote kwĩyakĩra nyũmba ciao. Na tukiangalia Laikipia pia, kwa sababu iko katika ile northern corridor ya kwenda Ethiopia na kwengineko, na hii barabara yetu itawekwa dual carriageway mpaka Isiolo. Isiolo itakuwa dry port ambako watu wanaweza kwenda kuchukua container zao kutoka Isiolo. Kwa ihinda rĩrĩ sacco ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũtherema thĩinĩ wa kaunti ithathatũ na gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra amemba. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.